ira ndari nayo sister jaru no ri kwikira nguo ma tuthia aria mekuo ndu kumariria ru uri thia ate wheelchair tuthia uria mundeithagia guku ni ngakora kundei ndathire when the fourth year nie ngingira form 1 aria twagirirwo gukorwo na kirathi maingira first year in their college tondu nona 18 years plus nie ndathire ku na determination ingi njega ona die kuria yumie. I think kuona tu mafuku na mwarimu na the thought of school yatumire ndi yani ngie na gikeno kingi ngihingura ngituika flexible. Ru nie ndona muigamura nataka kwenda kwa kitanda nisaidie ndamenya gamura ebu jaribu njoyo no. So it was a day at a time, a day at a time. Ndihota kwikira irato, ndihota kwikira thogithi, ndihota kwikira uniform. No cio toigitwo nao ri ngianjia kumafundithia uria marindeithagia. But by the end of 1 year I had gained some independence. Tado twiragwo mwiri uyu witu ngi practice undu new learning how to do it. We say we don't have tails because we don't need the tail. The same way ndiahota kwikira irato ndi muchito ndagikiro no thaici tonda uyu urenda kundeithia ni athire gwithamba ri ngimenyera ndagwire ria mbere ria gatatu ria kana ndiagwire nuona riu ngimenyera kwikira tundu tunini because I am learning. Riu nie njira andu mi rehabilitation yakwa yokire by default the life experience ndiathire handu enclosed community ate ndutwo ni mundu ndalanire na life. High school life was ne hode menyire na ngiona ni ndiracenjia nginya mindset ya students matirona Salome ule wa wheelchair marona Salome as a fellow student. Ndacererwo guthikira thi ngahurwo tari angi ndagwikira uniform ngahurwo tari angi ndagwa ngahurwo tari angi. Riu ndi cukuru uria ndamurire ni atiriri ndu ndirenda gucenjia ya uria maroraga andu mahana ta ithuĩ ngomacenjia wholly inclusively. Riu nginya cukuru in class me I topped that school from day 1 to the day I left that school because I wanted to show them that no wike ugienda. If I'm facilitated no wike ugienda. Cukuru ndathire yari na stairs ta thate ugigauma kuri oro dormitory to the classes ni stairs na mikuroko. But fine, if I have people my willing kundeithia ni sawa. Na mara usisukume hiyo wheelchair haraka sana twenda na mteremko unavuta nyuma ngamafundithia uria mekumitwara twakinya hau ngamera twenda na reverse. Riu nie ona ku ask for help ndalanire right from yes, because that is one aspect of people living with disability matamenyaga how to ask for help, and even you that I'm asking for help you don't know how to respond to that. And it's jute ito ithuwe nawe gufundithia andu acio tondu nduri wheelchair ne kugo nduri ndui ni ngugufundithia. So ndalanire kuma hindi yo na ndakora ni process wokirwo muthi ukamenya undu taraoira wathikira thi warora mwalimu arakorwo akwira don't worry we ndugeka homework awika urawika homework tatu niki ugeka riu nginya thimu ri after sometimes makianjia kunjwa like any other person. No riu ri initially ni marada gutuika a little bit how do we say it tiako marada gutuika ta thaka kaundu kau gaku kuiguira tha we ni ugukaruta tikega it's bad no ukaruta oko ni chemistry andu no nginya mathome na ugathoma tao tondu nurakimenya nurakihota guthoma githungu no akigwa nie ndiragioka ndamenya githungu riu ri nie ndikirina munyaka hanini nuona riu and ndajia go top in class ndajia gutuika the leader in the class haya ndigwira ndu kirai mwarimu ugo ntweka no kirai we tugane wikai na maya makona ni dramatic initiative riu ona andu makariganirwo the wheelchair twaririkana ria turathi stairs ini no ikirathi ohano tari yeni muno. By the time I was form 4 dari captain wa skuru yo na ka wheelchair kau gakwa Martin ndenda twikirie no twicoka haha riu ndona maundu very different. We wathie wiciritie andu megukuoya kuria ni Machakos yes. Wathie ku wiciritie andu megukuoya na kawuye gakwaja reke makuiguire tha si off special no akora na kuria ni njui hure andu maciaritwo mahana uguo andu ni maingirire muturire-ini ucio niguo muturire wao ku njega tara guikiria ri ku Machakos technical blind ri guthiego ni mundu wagete maitho mugima so rugu mathina maria mekunda kurire andu marabatara thina kungira I mean ati aruagirwo murwaru ikoro ngwarwarire tene rugu ni ona ngigeba ngihona na ngambia kumateithia tondu ona kona mundu ngira KDF ni mwambure uthio wothe Jesus
isi unakora mundu ngerari arari ni hindi ya barere yari it's about land defense. Oh yeah. Marute to magitho na maniuru mana you know tumaundu fani ni gukuhe maundu uigue ati nuthia handu nginya uma murwaru ukahona completely. Santi Thank you. Ni tabarira ya Kimuri na ntukwira andu ngigwa maundu maku makundu kungi tiga thiini wa Kimuri University ndenda tuikerie ririkana namba itu SMS ni 2244 twire aikorwo wina wathe o uri kuria we wothe kwi mawathe mangi ona matekuoneka kwi mawathe mangi mundu enaguo na no wathe mukiru ona ukira gukorwo wi wheelchair kwa maitho kana maundu maria mangi no gakora wathe ucio ni mukiru ni munene ona gukira uria ithu turona no igua o marauga mathire thibitari na mathi kuria kungi maikora ona aria makora ni warwaru kumakira twandikire 2244 ni namba itu ya SMS me haha mena organizations yao ni andu maragerera rugendo ru we uragerera ni andu magereire rugendo ru angikoo ni kwenda uteithio oro uriku araniria na ithuĩ 224 hau ni ndamona yandikitwo hau 2244 ni namba itu ya SMS twikirie soke kaida tariko nene. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waima Thika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorogo metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugudaine horathimo eyo screen-ini. Airwave Properties Limited muguda ne title. Ewe ni we ngiri thano thukumana ihinda rigana atia we ndiakwirwo na itina igana riu kari uri mwathani Ni gutukanio na wendo. Kengoro gitihotanaga. we ndicowe oira gukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks Managi tukaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia shaitani mwathani angĩ magacokerera kanitha. ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ ground ikiri sawa Uteti naguo ukarika. kamango we Mĩciĩ igatiganĩrio. mambo ya siasa staki tena campaign case staki Mĩciĩ nĩ ndogo. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa iNooro TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũratwandĩkĩra ũgakauga morning ũhoro ũcio mwaria-inĩ wa ma my sister ena wathe wa kwaria na kũigua na akoragwo Zabibu Center getagwo Gladys Wacera no akiona no marerorera uyu ũngĩ akauga hongera sana nyinyi wote mumenitia moyo sana. Uyu ũngĩ akauga good morning Kimuri, thank you so much, we have been waiting for this show for a long time.
nie my brother agũire na ngari na akĩndathiaga na magũrũ no nĩ akinyĩte handũ nginya hakwenda kwĩyũraga toguo mũthuri ũcio auga no twende gũteithio mũno mũno. It happened last year. He is still in denial. He can't believe. Yeah? So he can't believe. Ũyũ ũngĩ akauga good morning Kĩmũrĩ, ngatho nyingĩ mũno nĩ wĩra mwega mũraruta, asanti. Niĩ njĩtagwo Catherine, niĩ na niĩ mũthuri wakwa agũire makĩruta wĩra akĩringwo mũnyiginyigi kumanagia na hau ndahotaga gũthiĩ magũrũ nĩ amaiguaga no ndahotaga gũthiĩ. Nĩ twageririe ũrĩa wothe tũngĩka no ndaragia na ithuĩ na ndendaga gũtũtumũka na akoragwo na ũru mũingĩ mũno nginyagia ũmũthĩ ũyũ. It's been 1.5 years. Ndenda kwaria na mũndũ, ndenda gũtumũka mũndũ, ngũcia nĩ maũndũ marĩa na nĩ nyingĩ mũno. Kainde mwe twĩna SMS 221 ngũgeria gũthoma iria ngũbata. Martin, tũcoke harĩa ha we ũthire ũgĩciria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha na tha ndungu mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wagerera wacoka wakora nyingĩ kũrĩ angĩ ona mena maũndũ mangĩ mariku tatuhe njani ĩyo yaku rĩu ũkiuma nĩ watwarwo Machakos. Kũu nĩ kwa andũ arĩa mora maitho marĩ agima koguo nĩ ũrĩ learn gũthoma nĩ ũrĩ onio gũthoma braille na maũndũ marĩa mangĩ. Tũtware karũgendo gaku nawe rĩu rĩrĩa waingĩra Machakos. Kũu wathi waingĩra ũguo rĩ number 1 kũjari ciaku tondũ at least nĩ wathondekirwo tondũ njĩrĩgĩte kuo ndĩna transport ku marathomera kũu no hĩndĩ ĩyo ciũria cia ndu icioro iria long drop rĩu rĩ no nginya ũkĩre tene nĩgetha ndũgagĩke atĩ ũkorwo wĩkĩte ndũgakorwo gwĩkĩtwo atĩ ndũgakinyanga kĩrĩa rĩu gũkĩra tene ici ũroke kuo tene nĩgetha angĩ magĩũka rĩ ĩndũ rĩu ara marathiĩ kũu matirakĩona so mũndũ nĩakũremwo nĩ gwĩka atĩ. So it was a very big challenge. No rĩu ndagĩthire gũkĩmenyera rĩ ngĩmenya mathaa makwa ma gũkĩra gũthiaga kũruta kũu rĩ na gũthiĩ bafu na gũthiĩ mbere maĩ matanagĩthira rĩ hĩndĩ ĩyo kwĩ na mathĩna ma-challenge thirikari ya hĩndĩ ĩyo ndũgĩciria maũndũ matiarĩ improved ta rĩu tarĩu ndĩrathire ndĩrakora nĩ kũndũ very much improved. TVET nĩ makĩte mĩako ĩngĩ mĩega mũno kũu tondũ nĩ it's a technical kĩrĩa. It's actually their neighbors to the Machakos Technical University. Okay. They are just neighbors, Kuna mali they are no rugiri rumakaneti. So it's like quite kind of one facility. Leu ndakora andũ acio nĩ kũu ona mamakirie mũno rĩ kwĩna namba nene mũno ĩrĩa marahũthĩra Alvis. Oh my. So sometimes nĩ ndio nĩkĩcikanaga na maitho ukona andũ ta 10 rĩ you know they are under Alvis rĩu maitho makora. Right? Rĩu kuma hau ekora mũndũ ũngĩ Steve arĩ wĩra-inĩ wa thirikari wa borithi police force kana maybe kĩrĩa rĩu kona nĩ na accident na meningitis rĩu ndikanaga he mũtumia agathiĩ agathĩnjwo akarutwo tumor corona ĩgathiĩ na maitho ĩgathiĩ na taste ĩgathiĩ na sight ĩgathiĩ na hearing mũndũ ũcio njĩrana atĩa narona ndaraigua no narĩa ndangĩrĩ kĩndũ angĩigua cama wakĩo kĩrĩa tigĩtwo nakĩo no touch peke yake rĩu tũrutaga mũno mũno wa kũmũtrain braille na mind you ndathiĩ kũu ndona mathĩna macio mothe braille ndathomire ngĩtuĩka nginya mwarimũ wayo. Oh my, well done. Na rĩu gĩkorwo rĩu nĩndateithia nginya arĩa angĩ and rĩu maũndũ macio makĩnyitana ngoro ĩmwe nene mũno no nĩ njikanaga mũno tondũ igitara nĩ cia ngoroba mũndũ nĩatwo gũthiĩ kwaica na agwe jenga ũkũgĩ mũno ima igũrũ nĩ agwa tondũ ndarona. So all those sort of challenges na nĩkĩo nyonaga kũruta kũtũrũ nakuo ukiuma kũu ũkĩrĩkia that course ya maybe 3-4 years rĩ nĩ ũkoragwo wĩ transformed. Tarĩu niĩ ofisi yakwa rĩ go second floor tarĩu na ofisi kũrũ kandara ĩkoragwo rĩu kwambata stairs na gũikũrũka rĩa amia ndamenyerire so tondũ nĩ ndonire atĩ ndige guoya you know that okay rehabilitation teo nĩ kĩteithia mũndũ mũno ũkahota gũkorwo ndũrĩ na guoya ndũrĩ na nĩ wahota gũkorwo ũkĩmĩingo na andũ no rĩu thĩna ũrĩa nyona ndingĩ mũnene wa andũ matarona rĩ nĩ wonaga mũndũ tondũ ndarakuona ndarakũigua. It's a big challenge. Tarĩu ũkora mũndũ nĩ yanjuka ndĩ hau
Todd, Messia Make, drone and let me tell you one thing. I don't have Monaga. Actually, why you come to a kilometer? So the sense is high, very high, extremely high. Naru, the Kujiragado, Niju, what the true unit is yet Dakorona Dainuka. Kugan the Maragusuka. I don't know why any horror, Quanimusi, any number damage at it. In fact, damage at the way the Poliguari. No room as he carry you. Don't know you go to my sisters. Then the killed Musi. No number to go with. No more you call you at a Hegel Warogiro. So such kind of things. Nick talk together with even to the community. Mateo Kua. Torege Mirimoeku. Also would that Deragadi Agira Modo with your friend. I think everybody is a candidate of disability. And connected to where Nirona Mesa Jenga. Uroka drive gari yaku tikawaida. It's not even obvious. Unike togira. Na still naga na nafatara niki kuigira muno horo wa disability. Taruya kadi iragi ya domuno. Ya disability. Ina cheap ina the new one card. Na toro nejo do deputy president ni manamu irora. Nejo ne kurora gramuno. Timu yake mugarie muno oboturi charuta hivi. Todo mugarie muno nyamu isigira ginya masinani. Toro dare ne kuru kuheana irio. Wakora address yuri hema tugata matara access na kadi ya National Council for People with Disability which is mada muhimu ira kadi so nisigari muno itiraruta nani nede itiraruta na hena igima introduce kadi sio mahana na hena igima introduce it sina chip no they are not accessible tironeka so uri tu fatara tugari muno turore otogo ukijiraga horo wa adu kwetikira Ukurute wakono mwana tosi wa mutwara taruka my colleague haha ari to gwetekera na ningi community wa mwana kuja at least ugari ko mutekera ugo no weji kuira jega tondu yes yeah kwetekera na nado mafikwa ati ndamenyorora igwa you know this is now when we wenyike wikira tu nikiugia ku otogo kugeta tiriri mundu agitida kuira tiriri ati ni yakuigwira tha ati ni amenyorora igwa na ndare kiratu iniki ndare huri chaini teo ndare on this white cane walk nayo uniki to da those cycle ona tarugo wetete tuna panel na hahari ni turata kumilia mundu rai musi turusi ora igwa regine kwenda kuyuraga na era kora mundu tocio ndirona de haha we huri chaini my colleague hahari riu bururi wa thina mbere yo gikuraga I didn't to he horo wa kwetika taruta ndo ta na igwa toyo rauga muthuri wake ndararia na andu na ena marakara manarua muno marakara me hakuhi muno uyu ngakauga brother yake nake agwire kindu miaka iri mithiru nake ni remetwo pio ni gukinya hau hakwitikira process iria muhuthagira na kaundu gaka andu mekugera ni njui Salome na mundu to okimno megutwira kwitikira meitikirire atia na mahotire atia gukinya hau no process we kuria organization yaku iria uragereria andu ya gukinya nginya haria hakwitikira tondu no urikora mundu no igwa kimugire we ni agererie kwiyuraga maito maiganona hari ungi haha nake ndona kiuga we ona ni kitabarira gwetereire rike akande dawa uma nayo hau here I'll give you their numbers no process ya kwitikira na mundu oyi gakinya handu hakuga ati nima uno athe goikara naguo na ti undu ndokera rucio ndirite rucio ni ngathie rucio ni ngona rucio ni ngaigua haha naguo hawati haha na tiriri njega gwitikira ri ni mundu personal, it's a personal decision. Yes. Na mundu uyu ri arakoragwo ari mundu mugima mundu rekira maundu mothe mundu remathira na akarugamirira mucii wake utuko umwe kana undu umwe ugekika ugatwika mundu ucio ndangihota ndeyo we anymore ndangihota kuma haha ahutate kuma haha akinye haria ni mundu wa gutegemea andu aria angi angikorwo ni aronaga riu kumanagia na riu na hindi yo ri nduma ni aingira ni makoragwo na marakara maingi muno marakara ati niki gigutuma nie ni jeheirie kana why me yes why me ngai niki wa mbere makoragwo na marakara muno na ngai niki gigutuma undu uyu wikike kuri nie na ti kuri uri ungi yes na niki gigwitikira riu ri ona marakara maya magacoka magathie kuri andu ake akona mutumia ni arahota kuhutata akona mutumia akona tari guthekwa arathekwo
tari kuirwa arairwo ona makiaria haria ageciria aria ni kumwaririria maramwaririria riu akoragwo akiona aria ni ta kumutheka kumunyarira magirirwo ni gukorwo makigwa ri araigwa you are supposed to be here no tondu ni mokirie na mahota kwihota na mahota guthi na mbere na maundu mao ri marakara make makarikira tondu gutire mundu uramuteithia na ndetinda hau na ohe andu othe haha koguo riu arenda we inyue mutige uria mureka muke ha inyuothe ukai muke ha ona inyu mutuike andu mena wathe tanie tuhanane rekei tuhanane nyumba ino ni tuhanane kana atia ni tuhanane na korwo tutikuhanana ri we nawe ri ndina uru nawe muno tondu we ni urehota hau niho ingire nie hau we uri ni nie ngirethera andu akwa ki uturo ni nie ngiragura ni nie ngiraumagara ni nie ngireka maundu maya mothe ukona kinya mwana ni arakurora makarigwa atiri ona mwana wakwa ri arandora na undu ungi you know makona ta marajanjwo ni andu othe mwana uri arokaga atengerete akarigwa atiriri niki baba tarauma haha niki mami atarauma haha baba witu riu ona ni ukuigwa mwana akiuga baba ndaumaga baba ikaraga nyumba baba ndarona baba ndareka tondu mwana ndoi atiriri ndoi kuri undu areka muru kuga na kuuja riu agakiona ni mumene na andu othe ni agire arata egugikenio niki njenga we ugikenio niki na nyuramenya hihi uturo uyu this is a finality hatire hindi hihi ureciria ni ugokira ukire uthie na njira uri urathiaga riu ukona uturo waku ni wathira we uhana mundu mukuo uri ukuagwo na ithanduka ti ona ungimukururia ungika atia ungienda uhana mundu mukuo uturo waku wathira na wathira na wathiririkira uguo riu marakara macio nimo na nikio riu mendagwo mathie handu uria uyu athire kana Kim athire akona kuri andu angi meheirwo kumukira na aririo muno no nio wendo muno ni wendo na kwaririo na kuhunjirio nendwo natige kuigwo kando tari mundu wina kiria githimengo kana mundu wina mangu natige kuigwo kando ningira mundu uri uratuthikiriria angikorwo wina mundu tocio nyumba abo muhimbirie embrace tondu hau niho kwanza hakoragwo hena thina ni hatika nene muno uhana uguo na gutire mundu urakunyita ugeni gutire mundu uraku embrace gutire mundu urakwenda gutire mundu urakuria kuhana atia we uraigwa andu makiaririria na kuuguo no we matira ku involve so you are segregated in everything kwajiriria kwa nyumuci koguo angikorwo wina mundu tocio mwaririe mwende umagara nake na ninge ni kuri grupu ingi njenga aya mareitikira maria gima tondu ni wagia na wathe we mugima no ni haria makoragwo ni haria angi makoragwo na ciana mundu agaciara mwana wina wathe mwana ucio ngimurega na kuri ndigano cikoragwo ho muthuri akauga ni gwitu tuticiaraga ruruka ta ruru muthuri akoya maguru agathie mutumia kana akorwo ni meguikarania ri mutumia gugatuika niwo gutiga wira nigetha oke arugamirire mwana uyu arumbuie mwana uyu eke maundu mothe na gutikwandikwo tondu na wairitu mandikwo na mena ciana matiri kurora mwana uyu wina wathe amona ni kuherithia maherithagia makiria koguo riu mutumia akona riu ri reke nie ndige wira no igwa riu ucio handu marakoragwo na income igiri ni anyiha nigetha arore mwana uriku no kuri amwe onao matakoragwo makirora ciana ici wega na nie ndanakorwo ndina ciana ici ona riu ndina ciana icio anake na iritu makoragwo makiherithio muno ugakora mundu ahingiririo handu ta mburi ahingiririo aheagwo tuirio haria agatigwo ro uguo gutire mundu ramurumbuia gutire atia niona manyale ni andeheire mwanake manyale akarehe mwanake wahingiririo handu mwanake ucio riri ahinguriirwo ambire kuga mwanake wa 24 years utonaga arenda kwamba kurua kurua I remember the case yeah Nalikana. Tondu wendi wake ni kwamba ambe atuike mundu mugima riu mwanake ucio ni athukumaga haha turi na ni aingi riu moke ithuĩ twambaga kumuonia ni andu and there is nothing different gutire ati nie ndi mwega kana wathe waku ni mwega gukira wathe wa uri ungi maingira hau zabibu makoragwo maiganĩire na maiganaine gutire mundu tungiuga yours is superior and mine is Twatho waku ni munene nene gukira woyo aca tuiganaine uguo tuiganaine uguo na tutiendaga tha mundu wina wathe ndukambe kumuiguira tha mu treat uguo ra treat nie
tondu ru wanjiriria kumuiguira tha ati riu nyambe ngunyite nguoe you know mundu ucio ningi riu no atuma riu ona ethikire makiria ni ethikira makiria tondu riri kiria turenda ithui ni gutuo andu tiga kurora wathe wakwa don't look at my disability wanjiririe ku describe definition yakwa ni ya disability asha ati kionje kiria kiana haria uria wina wathe kionje kiria kia nyina wangania acha tiga uguo na ujeka ngiongerera ri taru ni basically taru dina blueprint ya wania tukame na ni wega my sister ni ari program ni ari rehabilitation ya muthemba tocio ni program sana sana iria jikakari ni cia feeding programs na psycho support programs na guthi kumarora horo especially horo wa ndwari na ki ndaka na muno kumenya institution ya mutumia uyu tururejiona hari andu mokaga office makauga mwana wako hano no ingimutwarako ikuwe no cino ira muno madam wararuta na riu ni ukoraga riu tu program ni taicio taru rira turathi ko hena feeding program ona wera andu meruturure ukona andu mena mathina maingi muno otogu madam warauga na discrimination ya na kafa ile program jaga muno na nyamuno kono umekage sisi mkameka after some few months nikatha kuona that good awareness ona nyuga murathimo kabuni na tondu ukoragwo mugitwe platform teno at least twina yako ya ukaharuta hari mundu tangireta ukaharuta toyo manchina ugatiriri yes ne waithaka 57 years de makueni ndagire mutino wa Valavara 2016 January gatiganirio ni andu aitu mutumia na arata ndiahotire kuona urigiti muiganu ndahonei ndathire uguo ngihoneraga o uguo umuthi uyu ndina thina akauga nundu wa disability yake ni araturwo ni githuri mutwe na ngingo akauga nginya gya kwiheru ndarahota na ni ngurikanite handu kugete uria watigirwo nginya ni your best friend werutire ate irimaini riu to ni tuka Salome utwe na irimaini riri waikara miaka 3 in a lot of darkness and quietness ikondo gukiru muno kwina uhana totiganeirio weru-ini ucio ni gutwana nawe werutire ate akondo guko no Martin tatwire atiriri haha ginya the best friend waku ahurirwo no na riu ndarenda gukuona hati mundu ruda werutire atia kaundu-ini kau irimaini riu kaundu-ini kau ni nyambe njugo wa mbere ni family support na mutumia especially my wife na gucia ni eto Madam Joyce yarajirorera ni anyitiri na jirani muno ona ndu mauka na by the way to make the matter worse na sorry to say this on there our attach yako no meda mutumia wako aya magocoke ngugo nyingi you can imagine that riu gaina ka akide mutumia kana mundu ekidirete na mundu macio ona kurio ndu ne guthorio ni mundu na okenjire imagine wera wana wega ragwika no na kuthiine moro raigua ngai ukera ngai ni munyaka no nake aika wega tondu mundu muyokeku na nirikio ndimwendete ni kunyitira na njira iyo riu we ndonire support yake na my relatives especially my sisters ni manyitire na njira nene muno na undu ucio ngwa guthi thukuru ngikirikia na undu ungi ningi utumite hote nginya gukorwo nginyite hau nginyite ni media you guys tondu mukoretwo muko muke platform nyingi muno cia radio support ya DF kuri dana koro program ine thita muno riu akora maundu ma ndiraheyo ni andu ri na maundu ndirerwo ri makanjikira hinya wanyita majikira hinya ri ukaigua ni ndirahota kuona kuma support na njira teyo na kuma hau atiko ya andu hahuthu I mean it's God's grace ni riri wa Ngai utumaga witikire taru madam to ndrona proud na hai madam uria urona mahana ri ni taru guhira ndakorwo ni ati ndaitikira ru wega ati ona no nyime kwaje gukorwo ati ni rauma haria uri to the point A to point B ukihudira ngari kana nduthi kana kiri ni thina munene muno tondu kwaje ona ndura trust ya ndore guthi gukora manyita tauri reta na driver wakwa DJ akuma ajethi muranga no I trust people ni guthi wigiranizani the komuna rathi no na conduct us agona ni wetikitie asina wethia uguru no guo otore na jego korwo wetikitie ati hati haruta ngithi utimundu taika interview just because you know yourself and you believe in yourself ukwetekira ku ni kugutumite ona mundu ngejigwa tocio raigua hau na no nyita kuona namba yake nigetha ni do feeding program ngemo kwa na namba yake riu kuma hu riu mundu tocio ni da hotire ko ngimo from one point to another kondo ndaigire ndahona
na ngigwa muturura kana wathi na mbere wega na still wakorwo ati ona andå arä a rä ngä andå a må ndå ũkamwonia tä kå njiguä ra tha må no nĩ support nyitä rä ra like tå tikire nawe tå thiä te uguo na njä ra wenyå nĩ irima no tie kå njiguä ra tha ici make my movement easier no tie kå njiguä ra atä atä å iä okorwo nä hä ndä ya kwä na parties gerie må gucie andå acio me mä ciĩ rä u njenga rä ngä onaga kå kwä na å hiki no kana kamwe tondå kena wathe tarä u kena autism gagatigwo må ciĩ kana kau ke må ciĩ gegaikie na hena generation nä kwendaga kwarĩria ĩretwo generation Z andũ a mĩaka less than 30 years mena ciana sore kuga ũguo mena ciana maraciara ciana ciĩna mathĩna mũno nĩ ũndũ wa ona maratukania na drugs na kĩ na mũndũ ũcio aciara mwana ũcio nake akemena ici rĩu handũ ha embe etĩkĩrĩre na ũcio nĩ marabatara mũno counseling na njĩra nene mũno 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 na still o ũguo ndaigua madamu akiuga mwana aciarwo ena wathe atuĩkaga wa nyina aciarwo mwagano wa ithe I think that's what I can say. Yes. Nĩ kũrikana Mheshimiwa Mwaura Senator agĩtwĩra aciarwo rĩ ithe onire this an albino. Yes. Na njugaga ũguo tondũ nĩ mũrata wakwa mũno Mwaura. Yes. Atwĩra ithe no kũhuta ta hutatirie akiuga kwao gũtikoragwo. Nĩugaga ũguo gũtiĩragwo ũndũ ta ũcio. Asante sana ndona haha na andũ no marandĩka no SMS iria tũthomaga ciũkaga ciothe ndona SMS andũ makiuga mũirĩtu ũcio no aigue mũthaka so ta twĩre nawe atĩrĩrĩ ũtikwaga erĩ atatũ ũguo waheana namba yaku gũtingĩaga erĩ atatũ ũguo marĩtũma marũa mao nĩ gwĩtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria status yaku no ta twĩre atĩrĩrĩ kahinda gaka nawe oikara mĩaka ĩno arĩa mwarĩ mũingĩre nao form 1 we ũkĩingĩra form 1 nĩguo maraingĩra first year no ikara kahinda ka mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ya nduma mũno kwĩtĩkĩra gwaku na kuo kire atĩa njenga kwĩtĩkĩra gũtiũkaga mũthenya ũmwe gwĩtĩkĩra nĩ rĩrĩ niĩ kwĩtĩkĩra gwakwa na kwenda ũndũ mwega harĩ gwakwa kwaumire na ndarora cũcũ witũ ndarora sister yakwa ndarora ciana citũ niĩ nĩ tũkĩaria na cũcũ tondũ cũcũ witũ nĩ atwaragĩria mũno rĩ niĩ arĩ na mwĩhoko mũno harĩ niĩ nĩ niĩ ndarĩ kairĩtu gakũrũ hau riko-inĩ ena ciana ng'ima no ni riko-inĩ nĩ ndarĩ kairĩtu gakũrũ na nĩ ndamũteithagia mũno tondũ nĩ ndarĩ mũruti wĩra mũno na nĩ ndarĩ na kaũgĩko nĩ ndona nĩ ndera ciana ikai homework mona ya uka homework nĩ ndanyitagĩrĩra rĩu nĩ ndonire ndarwara nĩ ndonire cũcũ witũ nĩ agĩire na thĩna mũnene mũno wa ngoro na ciana citũ nĩ ciarĩ na kĩeha mũno rĩu niĩ kwĩtĩkĩra na kwenda kuma hau thĩ ya ndwara kana hau andũ maranjiga rĩ nĩ kuona mwĩhoko wa arĩa mandigicĩirie harĩ niĩ when I looked at my siblings na ngĩrora my grandmother rĩ nĩ ndendire kũnina kĩeha kĩu gĩake na ngĩmũiguĩra tha mũno na ngĩrigwo nĩ atĩ ingĩka mũtumia ũyũ asmile rĩngĩ nĩ atĩ ingĩka ciana ici citũ citikahane ta ciake nĩ marakĩte nyina nĩ hĩndĩ aragĩkuire rĩu nĩyo nayo ndwari nĩ ndarigirwo nĩ atĩ ingĩgĩka nĩgetha tũkiume handũ hau tũtigakorwo ta thĩna wathondekeirwo gwitũ nĩkĩo wona ndakwĩre ndatinda ngĩra sister nĩ ndenda gũthiĩ cukuru tondũ ndarigirwo niĩ ndigĩthi kũrĩmia ndigĩthi kũhũra nguo ta cũcũ witũ ũrĩa ndĩrona akĩhũra nguo kũrĩa tũrakĩhũra nguo rĩrĩa ndĩrakĩrĩ mũgima kwa atumia arĩa twagĩthiaga kũrutha ndingĩhũra rĩu anymore what else can I do niĩ nguga niĩ gũthiĩ cukuru kana gũcoka cukuru was the beginning ya kwĩtĩkĩra na kũmenya what I am capable of doing nĩ atĩ ingĩka for myself for my family and for the world muthenya ũrĩa ndaingĩrire cukuru ngĩthoma muthenya wa mbere wa gatatũ ngĩnina mweri hau no realization kana ya downrain to me all is not lost all is not lost kwĩtĩkĩra rĩmwe nĩ gũkaga na the drive in life what is it that is driving you on a personality niĩ ndaciarwo mami itũ nĩ atuĩkire single mother at a very early age mami itũ agĩkua ndarĩ na mĩaka 11 and she was only 28 years rĩu rĩ atũtigire handũ o ũguo na rĩu we say necessity tugaga atĩa it's mother of invention as in
situation ira ndari ri hatia na otherwise hatia ri ndiere no ndungi ne de thikire nyone what is around and what can I work with and I take off from there na riu ni hadia na answer gitigo guthi skuru rugo mundu angeje anangeje ni ondu ndugani o skuru na ni madathi skuru ni ndagire na realization that once wake thoma wage na knowledge niguo kigia ugakora na andu tondu ni andayuka cukuru de high school ndoka nga visitwo ni arata ni ndamenyire ngigia people skill earlier on in life. I done na good rapport na student, I na good rapport with teachers, gemenya gwetia, gemenya kuhota ithio, gemenya ku communicate. Ndauga cukuru reke tutige tukua high school to ndagithire ona ndagithire college. Ona the university ori. University ona yake friendly as far as amenities and facilities were concerned. They are friendly. No ona ya ukoro friendly odare muguthi kirathi ke iguru tondu makihold classes upper floor and there is no lift. Ni ndahota ngauga tio ni magithi guthi guthoma ni ngwa ni guthi library thome ni getha tukigeria gukoro ki at pa okay menya jego kemenya ni ndisarumeri my mobility hano what can I do to be at par with everyone else or to be above ni gotuga in every case as a person with disability no ginyogerie you have an extra something to put on the table negatha when you take off from the same ground tado in most cases especially in our country totikoroga at the same par because of the how the structures are laid tado nona twagethi skuru ando ni mathikirathi mathi guthoma mathabu ndekire finance ni mathi guthoma mathabu itoi ku ingia guthoma extra ri ni ngugwa agi mathire kirathi mena advantage kungira no anyita riu no nginya ngawaki a little bit harder than them nigetha twaikorwo tu tondagithire cukuru yo guthoma na thome miaka ena ngiuma makima ndigagiture ku ngakiona wira ri ngakigia mbeca ri ngakihota kwirora ri nuona riu ri nie wajoria ndajirie kwitikira ndona hatiri na alternative ndona no ngikuire ndagikua iko ni araigua ararira hano ugu ndagikua egukora hana atia ama the people who love me kana andu aria who care about me neo matumire muno na ndiende na do na nyende the best for myself so that they can smile. That is I'm talking about my sister, my brother, my shosho nigetha that is where kwenda gwagiukire ni ndagethire university ngereke university ngai ni mwega ndiakĩagire wira ngiona wira na ni wira uria ndanire wa mbere njenga kuripota andu matikiripoti githaigire ndakonde ku themo na 15 ni matikage na reason ya guvuta by the way jengari let me intervene kanyingirira utondo andu amena mawathere we work very hard by the way turuta extra hard yeni like me I was here as a 7 wanyita ndahurwa na jamu ndoka nginya ogura uga na mageragia muno nikio ndirenda mahe opportunity ara matai na handu hakuruta iure jengari ike ngucokie thutha hanini ri ungirora ri taru andu ni maugaga taru ni uguthi handu ukona mundu aranda gukuhe first priority which is good tondu ni tugikimago priority kundu kungi kugo ciake oni cikireho taru ni taru jenga ni ndi kahi kanini ka miaka ena twathi handu supermarket ri kana twathi gwika shopping ri ukona andu othe ni maranje ndorera ndio kana masiria ndakinye ndoka supermarket gwika atia gwĩciria nĩ hata tatu cokie rĩu hau ha kahĩ ndĩna kahĩ kathaka mũno gathaka biũ rũgamĩra hau ona kĩũria kĩao kĩnene ti woka atĩa gũkũ ta kana gaka na gaka rũgamĩra hau ndenda ndatũikĩrie na tũgĩcoka nĩ mũgũtwĩcia rĩrĩ he ũyũ rau etwo Elijah Kimani kũrĩa Kandara kauga good morning tuned in from Kandara Murang'a. Nauliza swali langu ni kwa nini watu wenye disability tulisahaulika na serikali. Now I have 5 years sijawahi pata my help from government and I'm registered person living with disability in Guarauga Kenya. I have a card. Mune twira card ino kana ruta wira na agiru ni kuruta wira atia usirona ugito Kandara kule Kandara haya he andu na ndona makiandika haha na gwiciria ni wathe uroka kuri andu athima na hari ithuĩ tutiraona tarĩ wathe kindu gĩgwĩtwo stroke
Yes. Ni wathe muno. Nitukumiaririria. Ogiakauga hai Kimuri, I was diagnosed with breast cancer in 2016. I had a mastectomy which disabled my right arm. I do a lot of sensitization and awareness and give talks of encouragement. Kindly connect me with the lady Gusia who connect on Irene. Hi Kimuri, thanks for the good work. I got my disability after severe burn on my left side. Shiro from Naivasha. Thank you very much, Shiro. Please help me. Hi Kimuri, I'm Joseph. I'm epileptic, so please nisaidie kujua kama epilepsy ni disability na kama naeza saidika. Good morning Kimuri. My neighbor's son is epileptic. Right now he's nursing a broken arm because when he gets the seizures they are very, very bad. Is epilepsy a disability? Yes. Idio tutisiona hata disability. Epilepsy ne kivava tukawa, it's a condition. No tutilia siria ne disability. Stroke. Kona mundu ni stroke mweno ya muriga agia kaga kuona agia makaga kwaria agia kona kuguo kone kuoja. Idio tuiraga ne stroke. Ni stroke alarigiro neo. No tutirageria kuona tutionaga blinded kuona the disability need kogo isi ciothe ni tukwariria wagaithio muno ni mundu gwitwo nyina wa Jerry murata ni wa Jerry Njoroge murata na neighbor wa Irene wagema ni turathoma maundu maingi muno kumanagia na tabarira yanyu tuikiria soke kaida tarikore. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Physical activity ni werifata muno hari ciana tondu waria ucoka wike physical activity mwiri waku ni uhataka ku balance nitolo ko we no besha uigaga bengi o kiria wona ukaiga bengi no ndwikaga atia koguo twikaga gitonga nake mwana uyu uraria na ndana activities ri atwikaga gitonga giake kia nyama tondu irio icio ikonvata go igatwika maguta. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mafara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Keno Sagana Highway ni kurekerarika. Kuma Nairobi CBD goka Makutano ni 45 minutes drive only. Goldmark Land Limited ni makureheire Victory Gardens Phase 2 irere kilomita mwetu kuma Makutano VI nere mita 300 tu kuma na Migoro nenyitanete na Kemri University na Mwea Mutithi Airport. Mena ofa adhigo kweno kurea maredia broti ya 50 by 100 for 99,000 ukigora cash na installment marakuhe meje na siena title. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Masherere Roiroga Kedo House Gorova ya Kere room 213 kanoma horere 0707225252. Goldmark Land Limited. Your success is our real mission. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games.
8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Umenye mamu wanyu ni athukirie muturire wakwa. Urab atumire moyane na mundu ungi. Riu eciririe uhoro wakwa atigireire nginya abuhi ni andaihiriria. Asanti sana, ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni guikiria turaikiria ni guthie turathie gutiriha actually uyo kauga ni ngatho nyingi muno ni undu wa tabarira yanyu. You guys are doing a wonderful job. Hi Mike Abkevo, may God bless you. Ni nyingi muno, there are so many. We have about 294 SMSs and still counting. No mawathe twiciragia mundu tarona in fact usually on a mundu wa sign language mundu tararia na mundu taraigua tutituaga muno tare wathe, you know, as long as ni kuona ni mara communicate ni to thia to nyihanyihetie hanini ndauga to tondu ni ithuothe. It's a national thing. Na riu ni twaje kuigua maundu mangi marorio haha tatwirei wathe ni ki na kule twika atia Irene ati ino niyo category ya people with disability. Andu aingi ni aria moe wathe wa gukorwo utekuona kana ugithie na wheelchair kana combined. No mawathe ni maingi muno tondu no uri uratondoira ri stuttering and stammering ni wathe. Okay. It is. Okay. Uria wina kibaba ni wathe. Ucio wina stroke ni wathe. Mental issues ni wathe. Uyu tararia ri ni wathe. Koguo kwi mawathe category area ungiona with your naked eye na maithoro uguo ukamenya ucio ena wathe. No ni kuri mawathe mangi mara twitaga invisible. Kinya riu twanjiririe riu wanjirie kunjariria ri tondu riu angikorwo ndiaragia ri na ndire na label ya kuonania I'm hearing impaired ukumenya atia. Right? Koguo ono ucio no wathe. Angikorwo ni learning disability mashukuru umuthi uyu mangetheirwo ni ciana itarahota guthoma. Reading comprehension, listening comprehension. Ugakora mwana na tondu igeranio citu cikoragwo in English ri ndarahota gu comprehend tondu ena learning etagwo disability etagwo dyslexia. Nayo it is so high in this country. Ugakora kuri angi matangihota gwika mathabu wega dyscalculia. No riu mwarimu ugaga atiriri uyu ndaranyita ndanyitagira guku. No mwarimu ucio ndari arapay attention atiriri mwana uyu ena learning disability na learning disability ri tiga we ungimenya we mundu utaukiirwo ni ndeto eno. Learning disability is crippling our students, even their performance. It is crippling. Kuri aria makoragwo na Down syndrome, kuri hydrocephalus, microcephalus, emetwe ukona mutwe ndura drain mai. Kuri aria makoragwo na cerebral palsy, kuri aria makoragwo na autism. Macio mothe ni mawathe. No agethi na njira uguo ri ndungimenya. Kinyomu engage. Riu no ri mundu uri ureciria horo wa wathe ri ona atongoria even at the county level kana kuria kungiri ni uguthie akuria wathe waku wiha na ku dismiss tondu ndarona na ndoi na rimwe ti mahitie mao no ndoi ati ucio ni wathe. Riu thirikari na ithuĩ twi haha ri ni ithuĩ twagirwo ni gukorwo tunyitite kang'ero tukianirira kumera atiriri uyu ni wathe no uyu ni wathe no uyu ni wathe na wagirwo ni kunyitwo na njira eno. Uyu ni wathe. Na angikorwo ni kandi icio ri icio marauga ati itiraruta wira ri gwicirie number 1 ono cio woete kandi ni mwega kuri mundu utoi kuri kandi kuri aingi muno matoi. Riu ithuĩ ni twikaga advocacy na tukameta sensitization na tukageria gwita na andu aya akuregister. No riu angikorwo ni mekuregister with National Council for Persons with Disabilities ri na matiragiteithika ri mundu akauga nie ndire ni ciaki akorwo ndirateithika nende ciana in the home amwe mewathe. Mike ndajiririe kumoera NHIF kuma 2009
ndina kimwana kina multiple disability ndagiaria ena wathe wa guthie ni athuaga hanini no wathe wake uria munene which is life threatening ni ati angitemwo handu hanini ekura kinya eke uria because it doesn't clot hemophilia mwana kiocio atetwo Kenyatta na no kwe tuthia clinic tondu mathibitari maya mangi maugire matingitoria ndwari iyo no na Kenyatta mwana kiocio no turihaga next week Kenyatta kuma hidio every month clinic na akoma na ekatia ndina kairetu kana shantigire cia kuruta mai mutwe na no muhaka na NHIF ni rega kuoya kandi icio ati tondu ni outpatient no ru mwana uyu ri na ari angi mahana uguo mena kandi amwe ri na amwe matire ri meguteithika atia bururi-ini uyu meguteithika atia na amwe matire matioi ati NHIF ni mateitha aciari amwe matioi na ni mekwenda kumenyithio no nacio NHIF ri na mwa mathibitari metikire nacio kandi ici cia National Council na umetikire guteithia ciana icio na mamahe basari kwanza basari nio iratutura Mike basari ni iratutura tondu rimwe riu no amenya riu amwe ati riu no muhaka makinye a certain threshold from 350 max you can imagine 350 muingi uyu ungi wothe utari na 350 na wathe na kuriire giti giki kana kuriire haria na danatin eguthie ku kai kwi mwana mwega na muru kai kwi mwana turi hingo ciothe turiteithagia ciana iria njugi who says ona aya matananyita 350 349 and below ndari na talent agithi gwika kana ndari na ugi wake agithie kwonjorithia na kuu mbere why disqualify them Salome na asanti ndona mudoga naitwa Perry Swagare kana mama Arthur is 10 years old akona cerebral palsy no amegweta ni mwe wa mawathe maria ithu twiciragia tu wathe na wakiwa this Saturday the 10th when event ya go support ciana cerebral palsy kuria Naikuru town congratulations handu hegutwo Sabasaba area Sabasaba social hall kuma thaa 4:30 cia rucine ko mundu we mwena ucio wina mwana wina wathe wothe kana muno wathe wa cerebral palsy mwena wa Sabasaba social hall Saturday kuma 10 mwakoro mweko uyo akawa my name is Stephen. Why do most disabled people have very bad anger? They're always angry. Utufokaniria na ha supermarket no agithie na kega todi cia supermarket kana anga kitabetwaria anga diguri anga no ri yukaga tondu mundu ucio ndawakite on themselves aratua andu aya ngwe yothe matari na watho ri ni their fault makoro when wage na disability especially in adulthood ni ukoro we overly sensitive ugatua everyone else arakurora ta we less than them and probably that is not true it is not true riu mundu agia wathe kana akigia na injury ni ekwendwo as a society and family to ma help they can seek for help no get some counseling some mental help is necessary nigetha mundu ahote gukopa na situation ino yake mukora tondu mundu ni mundu na ti undu munini ku ange no eroka tondu ni murakaru arakaritio ni thi akarakario ni nyumutana take na akarakario ni Ngai ugo mugire arayuria ni ndirojire tondu waki ni ate ndirekite wataneka ni marakara me valid na ni marakara magi addresswo mundu uyu ni murwaru ni oja ona mutu ona ni agia na mental kurwara ni atoro thibitari cater for his mental well-being before and also cater for his physical well-being rero wahe wheelchair na ndunanduta kumitwara na ndunanduta kunjira wheelchair ti gukua ndunandeithia no gite wane no gite negera gite kiu no uni equipmentally kindeithie wa weko gugutura ndi murwaru ni ndarairwo wheelchair ndi thibitari ndakomire na mwena omwe one whole month ndikamona ginya ngiya pressure ulcer ndikone wheelchair ndwenda gutua ni urani associate na gite kiu but then ni ndagi na munyaka tondu the medics around me ni majirie kuni ku bring into me the kujira ni sawa
ya ikarire ya ko ni ugathie ni ugagithio gitige gradually gikarire kiumio riri twagikare handu hamwe ona ugagioteriwa. So as much as we are doing physical rehabilitation, we also need mental rehabilitation. We need counseling, we need people to love us right. Ni kuri kwendwo wega na kwendwo kwa wana endwo wega mundu ucio yaku na mwire sarume muthe thambia indo wa waru tondu moko maku no makiwe waru eka maundu maria mangi guteithia around you. Tauga what is disability to ginya ukorwo we wheelchair kana hae kuigua ni hari ma disability twitago IDD, intellectual developmental disability. Mundu ni mundu ina wathe wa meciria na value yake in life is not less than yours. We are all human beings. Ithuothe twina bata gutura twi muoyo, ithuothe ni wega mundu arwara tu ni thia thibitari ugakora mwana wina wathe kana mundu wina wathe wa meciria aratigwo dara, you don't cater for them. Neta life yao less than mine. Ta life yao less than mine, which is not true. Gutire mundu wina right ya kuga muturira wake wina bata gukira ori ungi macio ucio tima. Ucio tima na ethically na ona as a signatory of UNCPR, all of us or the country, we are supposed to value all lives the same. Hema taru ndirari US, I've just come a few weeks ago. Na dathire ku gikora ginya diabetes is categorized as disability. Na daikara ugo ndeciria ngona na nima. Wathe ni kaundu karia gothe kangigiriria wike kaundu. Mundu wina sukari ndangiririo sina sukari. Mundu ucio wina wheelchair ndangihaica stairs. Mundu ucio wina stroke ndangihota gukua kindu na mwena umwe. Wathe ni kaundu gothe kangigugikiriria wike maundu maria marekwo ni andu aria angi othe. That is the best way of describing wathe. Na ku-interact na environment. No, na ku-interact na environment. Koguo I think as days goes by na otugithia na kumenya maundu ni tuguthi tuki categorize gi tukimenya ma disability mangi ona tutoi mari thomao. Yes. So you moved on wina mwana? Ni ndina kana miaka ena na okonginya kugia mwana ucio ndakwira ni process ya kwitikira na kwiyenda. Wetikira na kwiyenda ukamenya wendaga atia niki urenda for life. Do you want to be a parent or not? Are you a good parent? Utagienda na we itikira na mwana ucio, how do you raise a child? If you're bitter with yourself, if you are sorry for yourself, how do you bring up a human being? Du ne thia gukwira thia supermarket ndathi kugura andu magatiga kugura othe aria ahudumu na aria moka kugura makarugama kasa maigwa mwana ucio akijera me I want yogurt makarugama riu ndigagwo mararugama ni kwitwo mami ni wheelchair kana taru ni ngugura yogurt. And it's up, I am out here nikio ndihothete he the world to teach them and tell them ndirathi na maguru fine, but I can do other things. My wheelchair can move me from one point to another. Uri ogwika ni atiriri we jenga facilitate me, make sure that the environment facilitates me. Na ni hau ni hatuma tukorwo twi andu ena mawathe tondu ndoka handu ngakora hena stairs na ngwendaga guthi guru ngaremu. Riu kuma kihingo-ini haria yes nginya haha urire taturuta mahitia riu ni ndoka ndakora hena ka makeshift ramp that was tick no ngeingira haria waiting room kamuranga kau kauma kanini muno aceke kanini muno ndoka hau andu acio hau ha gupark ngari ndabidi ndime explain ta ndaika ithatu ndenda haria parking area tondu ndina wheelchair ndenda ajira ingia kwa ida madirenda eno ndenda tondu ira igakanika kunderu ndaingiria ngari yakwa ndigota kuma na wheelchair. Fortunate enough she was flexible and she listened. Ndamwira ndenda ino ya beto ndona mutire na reserved dino na reserved ndenda ino njarie ya haha muico nigetha ndapark ndahingura murango mwarehe wheelchair niguhota hota kuma ndoka ndakora hena stairs ndamwe riu gwika ati tondu hena stairs ukuja na thutha wena iguru guo na nithi mitindike koguo ndingihota kwiruta ngari-ini yakwa nginya haha tondu hatiri na facilitation. Yes, hatiri. I still need motina facilitatisha independence yakwa. Now when we lack independence, what does that do? It takes away our dignity. Ego. You nemugatinia. Ginya kawira the work I had done for myself from 2000 to today. Doka dakora stairs, doka dakora marima, you niko se hamusehaga. Because we have worked so hard to get to where we are as far as independence is concerned. Tugacoka tugathi fegi, gakora fegi renda credit facility upstairs na gutire
gutire steps kana okorenda kwariria tela haha ndaraigua koguo no wirire uyu uri urenda no privacy ndine na privacy no na tukatunyo so much aspects of ATM via ATM kaiga no ndingihota kuingira hena stairs ukanengera woshimani ki kadi yako yakurute mbia you are at people's mercy which is wrong. It is so wrong. Jenga pakirio na kuria kuria kianda na hena karembo kana doria haha hena muthigari na hena mundu wi hau na thuti ndeyuria atiri ni kuona mutarona riu ona haria pakire nyambire guthie nethinikiriria gatagati ndageria kuma ndaremwo jehereiyo kihiga nigetha njige koguo ona guku ri mugwite kigerio flat training ona guku gutakire ramp guku no mutuoi no mundu oirwo ona kiuria kingi ni riri Njenga tondu ni twathiuruka guku nie ndinona mundu ona umwe wina wathe na thirikari ni rikiria Employment Act na Disability Act toko ni muhithe 15% toko ni wathe ucio utakiri wa kuoneka 15% nari of your employees are royal makoro mari andu 10 mari kiria 15%. Nie ne kuria ndiroria ndirauga ati ni mwikite mahithia ni muri nao na niguo turoria kambuni iria ingi atiriri tondu provision iyo ihore na andu aya ni athomu turi athomu ri mutituhe mawira nie ni trainaga ona acio mararuta wira ta acio mathia makagia na accident na ki mundu ari na kosi yake aikarite mucii ni tumaheaga mawira uri urenda gwika Japanese massage kana uri urenda gutuma kana uri urenda agribusiness ICT front office housekeeping ni turaika macio mothe na riu tukauga atiri twathia ngari tukirwo ni andu atiriri hari category itara address wona hanini aria mageire na wathe mari agima marutaga wira ri talent yo iri ho skill yo iri ho tukumitwara kuna gutiri mundu ratwandika riu acio nio turacokaniriria tukama mobilize wikaga atia wari na kina wari na ki at the same time onaya mathomete mathiete college Njenga ri kuri mwanake kana muiritu utarahota gu qualify tondu ndari ara groom ndari aronio atiriri interview thiaga ona ogwa rauga ri ukoro we bold ugithie interview wina wathe waku ndugetigire aingi matioi uguo mathomaga magacoka magetigira riu muciari no gutura thiurukaga na bahasha nyandikira mwana wakwa no matioi no muhaka ma prepare for an interview. Martin, yes, ni kurikiria turarikiria na maundu maria urona na especially tagukuguo woka ugakinya nginya hau ikarite na foundation yaku maundu maria murakorana namo na ni atia ungienda nginya thirikari moso thirikari na ndona mundu rauga wauma haha uthie dona akijwira Joy Martin yes atia Joy Martin auma haha auma hau mwire ndina murigo wake wa diapers anigukwira kuri ukugerera uthie ukioyaga challenges iria ciho na ithue quote and quote tuga tutina wathe no ndigwa wathe ni ta ithuothe twina gutondo o mundu ena kaundu gake no wathe utaronekana andu aria mena mawathe mataronekana tukauga acio tigana tatwire ni ati ungienda kuona ni ugaruruku uri kumungienda kuona wabere ni ona ndoria regi umakagia muno ore no amakia ri ona ndathi ara parking ni ngiuma ri muno no hingurite white kenyin ni hingure ndari yakuonia we very clearly mundu ucio ndarona ona mundu akuringana kiande na ni arona wina white no kugituko but ili tu ni mena gitio muno guku especially ko heke attention to tire mbere uyu kaguku no arĩa mena huria njari they don't even care gucie mundu aracite wira gitengera nginya kuringana giugu ona that's a good kiundu utuma nginya mundu aturwo tondu uthire ku nigetha at least uheo services kana heana services no angiona rĩngĩ nĩ bold enoughly rĩngĩ nĩ ukona rĩngĩ sometimes rĩngĩ bunya go shy off ugo hau no nginya at least mugari muke improve hau na attention ya mundu na wathe okay ndagari gwicira mutitaga andu mena mawathe hindi ciothe so at least ona ria mwameta ndaika nini ri we mahe attention iyo facilitate to their safety na kiria na dignity maheo taru ni last time uko daga uko last year umuthi ni wodoka no na kuma last year nginya umuthi guti hadu tura ndiramugirie mwika services ya no rutha ici at least ndoka hey services hey good dignity na muhe environment jaga guka tondu I will just be here for some few minutes then mucoke mwike
na nä kå rä mawabici mothe nä kå rä bå rå ri må gima handå wa rå ma bå rå ri må gima gå ndå guothe to gå kå bå rå ri kwanja no ndona thikå ici andå magari kå improve especially monete thikå ici to gå tå ra kwarä ria haha rä kå rä må ndå reona akä må rä a obici rä u ucio nake nä akå geria gå cenjia ina wä heana namba yaku na kå rä a må ndå angä kuona wa mbere reke nyambe njoki ngatho nä må ndå kå njite kå geithie Zak Kinothia Zak Kinothia tuna program nake gwake mweri 20 okay dina nä heana irio feeding program koguo no nginya ndakå njite ngwire ngĩinũka no ngĩhe bandari ya mũtu tondũ ithuĩ tũkĩheanaga irio na medical support haya nĩ tũrathiĩ Naikuru mweri 10 nyambe njokerie madam wĩtagwo Josephine kũrĩa gwake na Max Guard Security tũrahe andũ 300 irio kũu koguo angĩkorwo wĩna kuĩ Naikuru nĩ gũkũhe namba oe ũkĩnjĩre angĩkorwo wĩna mboco kũu na irio rĩ tũheane irio icio diapers icio tũkĩheanaga na at least nĩgetha kwĩna ng'aragu nene mũno rĩu he mũtumia ũkĩrĩte ũrakuire wana haha Kĩrigiti ena ngoita ndarĩ na irio cia kũrĩa na ciana icio ndaĩkwĩra so tũrageria mũno gũthiĩ kũu ndutaga wĩra na organization of people with disability foundation na gwĩciria namba yakwa nĩ 0725 925 025 0725 925 025 ũngĩjitĩra diapers nĩ igũgĩra nginya harĩa cirĩ ũngĩjitĩra irio mbembe serious no harĩ mũndũ ũrathikĩrĩria okorwo nĩ kwenda ũteithio nĩ ndiheanaga mbeca heanaga irio tangible things especially kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na okorwo nĩ ũhoro ũcio wa support mũndũ gwetha wheelchair tena maybe ndĩna Sam in the office ndĩna cigana ona na ũteithĩrĩrie mũndũ na kwĩregister na foundation thank you then kuma hau Facebook twĩtaga OPWD foundation nĩ kuona all the activities that we are doing na nĩ marutĩra mwega mũno asante yes thank you asante ngatho nyingĩ mũno Salome tukĩrĩkia mũndũ kwenda kuona mũndũ kwenda nĩ ndona ona irĩtu aingĩ mũno mararia haha makiuga mena mawathe na no mende ũtwarwo gacĩra ta kau wagereire niĩ ndukũ cia ndinagweta niĩ nĩ ndutaga wĩra wa awareness creation na ndutaga online YouTube channel where I use my everyday life story andũ magathoma na ũrĩa ndĩraikara ũrĩa ndĩrarera twana twakwa ũrĩa thiaga wĩra ũrĩa ndĩra interact na friends ona ũrĩa ndĩra interact na andũ arĩa ndĩrakora on the street and they don't know how to deal with me nĩ ndũmagĩra my YouTube channel it's called Salome Robin na Facebook page yakwa Salome Nyakeo na nĩ thiaga mathibitarĩ kũ visit andũ mena spinal cord injury, especially those that are newly injured na nĩ thiaga home reach programs gũthikũ kwaria na caregivers na kũrora how they are assimilating back to the society na nĩ njaragia na makanitha na group of people who would want to talk about disability and disability issues and namba yakwa nĩ 0729 413 512 nĩ nyendaga mũno kwaria na andũ tacio Njengo rauga ũtarenda kwaria na mũndũ so that we journey together thabarĩ ĩno ya kwĩĩtĩkĩra ti hũthũ na ti ya mũthenya ũmwe and I take pride so much in that and it's my passion so nĩ ngwenda connect with those people and see how we can help with each other we learn from each other gũtirĩ mũndũ wĩna knowledge ya kila kĩndũ we learn from people's life yes that's where I am na andũ mathiĩ YouTube channel yakwa marore tondũ hena maũndũ mega hau ndũkome gũkũ ũtathiĩte kũndũ gwĩtagwo Citizen Digital waranĩrie nao wĩre Joanna kuonia Citizen Digital nĩaigua acio rĩu karũgano kau gatũheka o mũthenya rĩ nĩ karũgano very fitting ka Citizen Digital asante sana tukĩrĩkia Irene thank you na niĩ ngĩrĩkia ngũria mũciari angĩkorwo kwĩna mũciari wĩna mwana kana we mwanake mbeũ njĩthĩ mũirĩtu ũkwenda kũheo skills cia mĩthemba tofauti namba citũ nĩ 0722 707 492 0722 707 492 nĩ njĩkaga kinya training ya special needs na nĩ ndutaga arimũ o kũmonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria mwana ũrĩa wĩna wathe kana mwana ũrĩa wĩna special needs koguo na icio nĩ twĩkaga na nĩ tũteithanagia mũno na thirikari harĩa our area na koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria hũthĩra namba icio nĩ tũrĩ na web na YouTube LinkedIn na kinya Instagram koguo ũngĩrora Zabibu Center nĩ gũtũkora ho
araniria na ithuĩ tukoragwo haria Ruiru Kimbo. You can come and pay us a visit. Thank you Ndurituaga Mario hau arioho omugeithirie muno omwire Vincent ndakuire handu hakurira nyama Vincent ndakuire Ndova no Vincent wathire we utusaradie ningumwira wa makuyu mugeithie muno ningumwira asante big jokes todo ni athuri ni andu arataitu muno asanteni undu uria wangenie ni ati mauga ogone handu turie kanyama ogone pate tusemanie after party na ndiraigwa mujiteire one mwe no ni ngukimwetera handu tuwikate asanteni sana ni katho nyingi muno I'm double sure nitukwaria na Joan ugitikira tugie na conversation ino mwaka ukihinguka mwaka tukihingura mwakari tugie na conversation ino na muno kuri ciana aciari aria mena ciana ona aria mararikia form 4 meguthie ko. Thank you very much gatho nyingi muno mutindie thayo mukirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi kuria twina nyarari igwitwo Sheshi. Karibu sana. Thank you muno Michael Jegana ni direct jega mwakoro nao ya guthaitira andu mena wathe ndenda ndimutware matura-ini tukuru tukimenya uria maundu maikaire na tukwanjiria muno wa Kirinyaga kuria mucemanio wa arimi a macani urathie na mbere mwena ucio wa Kirinyaga anyititemi ngurani no maragithie na mbere na mucemanio ucio Boni wa thuku mwena ucio Boni ungikorwo ni uratwamukira na njira igwete hihi ni mariko marathie na mbere mwena ucio wa Kirinyaga Boni ungikorwo ni uratuigua kana ni uratunyita na njira igwete ni mariko marathie na mbere mwena ucio wa Kirinyaga hihi mucemanio ni wanjiriirie gerwo Boni wa thuku no arehariria koguo tuthie kungi kuria ngwataniro ya makanitha bururi-ini niyo NCCK ni hinyiriirie aciari maikaranie na marore ciana kana mitugo ya ciana ciao ihinda-ini riri ciana ihingite thukuru. Ngwataniro iyo yugite ati ciana ni ibatie kumenyererwo niguo itikaingire giterenge-ini kia uhuthiri wa dawa cia kurebia na ciko cia wiki nae. Tunatoa wito kama NCCK ya kwamba wazazi waangalie watoto wao sana ili wasije wakaingia katika njia zilizopotovu na wasiingie katika mihadarati ama katika makundi ambayo ni hasimu. Wadada, tafadhali tusikae nyumbani peke yake, lakini tujihusishe na mambo ya biashara ili tuweze kupata kipato ya kukuza watoto wetu. Tumehakikisha katika kila soko tumeweka askari wa kutosha kuweza kulinda akina mama ambao ndio nguzo kuu kwa uchumi wetu, wanafanya biashara ili wawe na amani katika kufanya biashara zao. Kwale inaongoza kwa masuala mazima ya udhulumaji wa mtoto wa kike. Tuingieni biashara, hii miezi miwili ni mingi, tutafuteni karo za shule watoto wetu waweze kusoma. Maana bila hiyo jamii yetu itazidi kusambaratika na Kwale itazidi kusonga nyuma. Tucoke kaunti ya Kirinyaga kuria Boni wa thukuari kwina mucemanio wa anyititemi na arimi a macani. Boni ungikorwo ni uratomukira na njira igwete hihi mucemanio ucio ni wanjiriirie? Ngatho otogu akirekia kuga ni mani hindi mucemanio wa arimi a macani wakorwo kirikirira kana iria yoikaine muno na njira nene yoikaine ta AGM ya gukorwo makaririria wagereru wa macani kaunti-ini ino ya Kirinyaga gukioneka ati thiku ta ithatu thiru uguo kana wiki imwe thiru ithe ciothe cia zone 5 ni ikoretwo igika micemania ya AGM na muthe niguo makorwo magika githii-ini gia Thomaita kireko mwena wa Gicugu tukwa tukinyitanira na muikariri gitu wa zone 5 yothe kana uria ikaraga bodi-ini nene akwa agitutariria twire mibango yao ni iriku thiini wa urimi wa macani kuona ati ni makoretwo makiuga ati matirenda uteti ukorwo ikungio thiini wa urimi wa macani ni ukorwo agitwira gitumi niki na niki gigituma twanjiririe maritwa no twire niki kirathi na mbere muthenya hamari twajitagwo John Mithamo wa Susana na ni board member wa zone 5
no mothe ntukite guku githiki ya Thumaita no kiria kiangenia muno ni ati AGM ya Thumaita yuma na thayo ongerecirie guku ni kuhe kurahe ni siasa iria cireititwo kundu guku uria nguria andu a siasa cai ndukwenda siasa cai akuria a cai marenda mbeca mehuko-ini yao akuria a cai marauga matikwenda macira magoti-ini marenda macira mothe meherio nikio T Act iria twagia thina wa mitambo muno wa Kirinyaga ningi tugithii na mbere ni ranyitana na gutabania mathomo ma kuregana na ngui cia kemici mwena wa Kajiado na kuria makiria ma airetu 200 marathomithio airetu matakirite miaka 15 nio marathomithio kanitha-ini wa ACK mwena ucio wa Kajiado guku aria magunikite na mathomo maya magitanywo gutuika mabarothi ma kuhunjia na gutambia uhoro mwega kuri aruna ao aria matanahota kana matanagia mweke wa gwikinyia mathomo-ini maya. The recent statistics, especially from Kajiado, we noted that at least 124 girls sat their KCP, or rather KCAC, when they were expectant. So then, what is happening in Kajiado? So we have seen the gaps that probably much of it is because of lack of information, and we have been providing that information. As the holiday begins and the holiday is long, we are expecting these girls behind me to now be the empowered ambassadors of zero tolerance to gender-based violence. Ningependa kuomba wazazi mtusikize sisi kama wasichana na muweze kupata muweze kutufikisha mahitaji yetu ambayo tunahitaji. Hivyo basi mimba ya mapema itapungua kwa sababu msichana atajua niko na support kwa mzazi na singetaka tena kutafuta support kwa mtu mwingine. In future we are looking to working with the boys as well, so that even when they relate with the girls, they can value them and both genders can be able to work well without having to hurt one another. Hau niho tugutirihira mohoro maitu gwa ithaa riri tucemenie cihanda thaa 7 thiini wa mohoro ma iNooro miaraho ritwa riakwa ni Wangaci thina mbere kwirira tabarira cia iNooro TV.